Ni mũcemanio wa arĩmi a kahũa, thirikari ya kaunti ya Nyeri na harĩrĩria a kĩgomano kĩa arĩmi na agũri a kahũa mweri ũkĩte. Na haha thirikari ya kaunti nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti ya kũrehe agũri kuma mabũrũri 20 kaunti-inĩ ya Nyeri gũcemania na arĩmi a kahũa. Gavana Mũtahi Kahiga akiuga thũgũrĩ ya kahũa rĩu nĩ ĩgũcenjia. Kahũa tũrĩte ekĩrĩirwo bathia, ndarĩ hĩndĩ arĩ acemania na mũgũri kana mũnyui wa kahũa ũrĩa ũkagũraga. Gatũraga kahĩtũkagĩra harĩ barĩa andũ metagwo broker kana tũrĩa nĩme, magatigĩrĩra atĩ mũrĩmi atuĩkire mũhoi thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa kahũa. We nĩwe mũrĩmi, we nĩwe onogaga, we nĩwe ogatuaga, agatwara factory ageka marĩa mangĩ mothe, no gakinya kwendia aneaga mũndũ. Aharĩrĩria maugĩte marenda agũri aya macemanie na arĩmi na monanie mĩtaratara yothe ya ũrĩmi kuma mĩgũnda-inĩ nginya ithĩi-inĩ cia kahũa. Ĩmwe nĩ tũgakorwo na coffee buyers kuma mabũrũri matiganĩte, that is ta mabũrũri ta UK, US, UAE, Egypt, South Africa, Turkey. Na yothe rĩu moka, muoroto wao nĩ moke maikare thĩ na arĩmi, mambe mone kahũa kao, macame tũhũa twao na maikare thĩ marie biacara. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũtarĩ wahanĩka, rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere. Eta nginya mũndũ wothe ũrenda kũmenya ũrĩmi wa kahũa, na mũno mũno nĩ tũkũhimiza mbeũ njĩthĩ na atumia makorwo magĩũka, tondũ to exhibition ya kahũa kwendia tu, nĩ gũgakorwo na maũndũ maingĩ mũno ma ũrĩmi magakorwo kuo. Na arĩmi a kahũa makauga nĩ marona ta kĩũngano kĩu kĩngĩkorwo na ũguni, kuona kaingĩ arĩmi mendagia kahũa kao thogora wa thĩ rĩrĩa maga agũri mararĩha kahũa wega. Tondũ kahũa is not just a crop like that. It's a relationship kind of crop. The relationship that we make with the buyer nĩwe gũtũma tũkorwo tũkĩendia kahũa gaitũ. Koguo nĩ tũrona atĩ thĩinĩ wa future kana kahinda karĩa kariũka nĩ tũrĩkorwo kahũa gakiuma bei njega. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kũrehe mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa, mĩhang'o ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.